Thigũkũ cia Jamhuri na cia Madaraka cikoretwo irĩ thigũkũ igĩrĩ ikoretwo igĩtukania gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya makĩria ica-inĩ ikuhĩ. Kĩrĩa moĩ wega nĩ atĩ ĩmwe nĩ ya gũkũngũĩra rĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi na ya kerĩ nĩ ya rĩrĩa Kenya yeherire mathagu-inĩ ma Ngeretha. Madaraka Day, mũthenya twathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩgĩa na wĩyathi, na hena ngũrani ya mũthenya wa Madaraka Day na Jamhuri Day. Jamhuri nĩ mũthenya ũrĩa twathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩgĩa na wĩyathi hatarĩ na wathani wa mũthũngũ. Madaraka nĩ mũthenya ũrĩa twaheirwo self rule, atĩ no tũhote kuoneka kana no tũhote kwĩyatha. Nĩ ta ũrĩa mũndũ aheagwo provisional results kana driving license ũkaheo provisional ya gũgwetereria. Koguo thutha wa mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ tũkĩheo wĩyathi. Mwaka-inĩ wa 1957, Mũthũngũ aregeria watho wa wĩhũge na gĩthurano kĩa mbere kĩrĩa gĩatonyirie andũ airũ anana mbunge-inĩ gĩatabanio, ndariri ciothe cionanagia atĩ bũrũri wa Kenya werekeire kwĩgwatĩra wĩyathi thutha wa kũng'ethanĩra na mũthũngũ mbara-inĩ ya mũmwe ya mũthemba ũyũ ĩrĩa yonekanire gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ambunge arĩa mathurirwo nĩo mekĩrire ũrugarĩ mũrurumo wa kwenda Jomo Kenyatta arekererio. Ikaya rĩao rĩaiguirwo tarĩki 14 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 1961. Na andũ nĩ macokire mũthũngũ akĩona haha, ona tondũ tũratindĩkana na andũ aya kũraga, tondũ kũragwo andũ nĩ moragirwo makĩria. Kenyatta arekererio athire kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Fort Hall na akĩhĩtũka atarĩ na mũng'ethanĩro thutha wa kwehererwo nĩ Kariũki wa Njiiri. Arĩ mũmbunge na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU nĩguo agĩire na mweke wa gũtongoria mĩario ya gũthondeka gatiba ya Kenya mũciĩ-inĩ wa Lancaster bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tarĩki ĩmwe mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo bũrũri wa Kenya wegwatĩire gĩcunjĩ kĩa wĩyathi na Jomo Kenyatta agĩtuĩka Prime Minister wa bũrũri wa Kenya, ĩndĩ mĩtaratara yothe ya gũkinyanĩria wĩyathi ũyũ ndĩarĩirwo. Kwa mũhiano, bũrũri wa Kenya ndwarĩ na bendera na rwĩmbo rwa bũrũri, na ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtandatũ ĩrĩa yarũmĩrĩire yarĩ ya bata harĩ kũgarũra rũgano rwa bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ tondũ andũ maumĩte bũrũri, maumĩte ng'aragu-inĩ ya wĩyathi, okorwo mũthenya wa Jamhuri, tuge twathiaga karo ithuothe nginya gũkũ matũra-inĩ, na mũthenya ũcio wakoragwo thigũkũ nene mũno, na mũno mũno ta Agĩkũyũ, marugaga nginya mĩgate ya cabaci mũthenya ũcio, makathĩnja mũthenya ũcio nĩgetha ũkũngũĩrwo. Tuoka hĩndĩ ya Madaraka naguo tũgĩka o taguo, no rĩu thikũ ici gũtirĩ nĩ ta kĩndũ kĩorire. Mweri-inĩ wa mũgwanja nĩguo bendera ya bũrũri yathondekirwo na yarĩ mũtukanio wa marangi ma bendera cia KANU na KADU, naguo mweri-inĩ wa kenda rwĩmbo rwa bũrũri rũgĩthondekwo. Commission ya gũthondeka rwĩmbo rũrũ yombĩtwo nĩ Graham Hislop, GW Zenoga Zake, Thomas Karume, Peter Kibukosia na Professor Washington Omondi na yathiũrũrũkire guothe bũrũri-inĩ ĩgĩetha mũrũri na mũthia-inĩ ĩkĩiganĩra na mĩrũri ĩtatũ ĩrĩa yatwarire Kenyatta. Hwaĩ-inĩ ũrĩa Kenyatta athikagĩrĩria mĩrũri ĩno, kwĩrĩkanaga atĩ maarĩ na ndundu yake ya mamĩnĩsta mwena wa Icaweri na ciana hakuhĩ 600 iria ciokĩte kũmainĩra, mahũndũkĩire ciana iria ciacagũrire mũrũri ũrĩa ũhũthagĩrwo ũmũthĩ. Tarĩki 12 mweri wa Dithemba mwaka wa 1963 nĩguo warĩ mũnene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya. Thutha wa ngucanio cia gũthondeka watho na mũthũngũ kũregeria ngundi ĩrĩa arũmĩtie naguo wathani wake kũrĩ bũrũri mĩeri ĩtandatũ mbere ĩyo, mũthenya ũyũ nĩguo bũrũri wa Kenya waheirwo wĩyathi wothe ona gũtuĩka ũgĩtongorio nĩ Prime Minister Jomo Kenyatta wahanaga tarĩ gĩcunjĩ kĩa Ngeretha tondũ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa matua marĩa no nginya mangĩambire kũgerera moko-inĩ ma Queen Elizabeth. Na nĩguo bendera itũ ya Kenya yambatire igũrũ, nayo ya Mũngeretha ĩkĩharũrũka mũthenya ũcio, kwarĩ ũtukũ wa mweri 11, no gũkĩroka gũkĩa gĩtuĩka nĩyo ĩtwo mweri 12. Wa mbere 63. December Kenyatta agĩtuĩka prime minister. Kenyatta agĩtuĩka kĩ? Prime minister. No aigua na harĩa hoima harĩa hoima Juni ndana no kũrũgamĩrĩra. No six, no 63 December agĩtuĩka prime minister. 64 December 12 agĩtuĩka president. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ thabarĩ ya mwaka mũgima ya kũgeria kwehera mathagu-inĩ ma Ngeretha na mũthia-inĩ bũrũri ũgĩtuĩka wa kwĩrũgamĩrĩra tarĩki 12 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 1964. Na koguo kuga Jamhuri nĩ kuga nĩguo twatuĩkire a republic, na kuga republic nĩ kuga rĩu no tũhote gũthura atongoria aitũ na no tũhote gwĩka maũndũ maitũ tũgĩtuĩka autonomous, tũgĩtuĩka andũ a kwĩyatha. Na koguo mũthenya wa Jamhuri nĩguo twatuĩkire republic, tondũ hĩndĩ ĩyo kabere-inĩ twakĩrĩ colony, British colony. Na nĩ tũkenagĩra wĩyathi ũyũ witũ tondũ nĩguo tũtũmaga tũkĩendia indo ta ici citũ tũtarĩ na mathĩna maingĩ ta maũndũ marĩa maguka maitũ mahĩtũkĩire, mangĩ marĩ maritũ na mangĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno. History ĩkĩrũmĩrĩrwo ndemwa kwa ndemwa, bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi tarĩki 12 mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 1963. No tondũ thabarĩ ĩno yambĩrĩirie tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka-inĩ o ũcio, nĩkĩo ĩkũngũagĩrwo ta thigũkũ ya Madaraka mweri-inĩ wa 6. Tarĩki 12 mweri wa Dithemba tũkũngũagĩra mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya weherire mathagu-inĩ ma mũthũngũ. Madaraka ya mwaka ũyũ nĩ ya 57, nayo Jamhuri ĩgakorwo ĩrĩ ya 56. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.